Ũguo nĩguo maũndũ mekuhanaga hakuhĩ na gĩceceni kĩa mũgithi mwena wa Naikuru, borithi making'ethanĩra na nyanake iria ithondekagĩra ngari haha thutha wacio gũtharĩkĩra ũmwe wao na kũmũhũra haro ya gĩtundio. OCS wa ceceni ya borithi ya Railways atharĩkĩirwo nĩ nyanake icio hĩndĩ ĩrĩa gũthiĩte gũtigĩrĩra watho wa igoti nĩ warutithio wĩra, watho ũrĩa nĩ wa kweheria nyanake icio handũ haha. Madam aliwaambia watoe gari hawakusikia. Najua hawakusikia, akakuja kuambia mekanika mmoja atoe gari. Sasa kumutoa wote wakamupiga. Ni wafanyikazi mekanika wote ndio wamempiga. Thengia ya gũkorwo watho ũcio wa igoti woetwo nĩ mwonjoria ũmwe ũkomborete nyũmba hakuhĩ na kĩharo kĩu, arĩa mathondekagĩra ngari haha marauga marĩ na marũa kuma rũhonge rwa reri rwa kũrutĩra wĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ. Nyanake ici ikĩmenereria borithi ikiuga nĩ ikoretwo ikimathĩnia kwa ihinda kuma rĩrĩa mwonjoria ũcio akomborire nyũmba ĩyo. Hapo tumekuwa tukifurugwa na OCS kila mara. Kuna mnyalilisi huko. Nao wanatufuruga kila wakati OCS kuja ni vita. Hata sasa amepiga makanika mmoja, amemuumiza mpaka na hulispana. Amempiga hulispana ya kichwa. Tunajua OCS vizuri sana, ni pesa amepewa ndio atufukuse hapo na mwenye amelisi hapo. Kuna bwenyenye amelisi hapo, kuna mzee amelisi hapo. Ameweka kazi ya hoteli na amefungua showroom ya furniture. Tunataka gavana wetu Bwana Kinyanjui aingilie kati ya hii maneno, atuulizie Madam OCS anatuuliza nini. OCPD wa ceceni ĩno ya Railways Edwin kũgerera thimũ augĩte nĩ megũtabania ũthuthuria wĩgiĩ gĩcanjama gĩkĩ na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ mekuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia gũtharĩkĩra maabitha ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.